Tano umenya ni uradwara kiria, ni uradwara School of Music. Gwika atia? Ni ndenda ni kumenya gucoka kuina riu. Haya, urenda kumenya kuina kana kuhura ngita? Ndukaje kundehe maundu maitana kure, ndakwenda kumenya riu kuina wega. Ngĩigua ũkĩina? Ũhoro wa kuina ngĩhũra nguo kana ndĩ babu kũu tukuina atĩ kwega. Kwanja ndĩina nyĩmbo ciĩna haha handũ hangĩ rutĩre wakwa. Na hĩndĩ ndirikana ndarutĩte rwĩmbo rwetagwo kĩrĩa. Rwetagwo atĩa? Rwetagwo ũkana gũkwehera hau. Ngai, nĩwarekondete? Ndiakoretwo ndarĩ rekondi no rĩu rĩ, tondũ ndaingĩrire studio makĩnjĩra ĩhĩ rĩu rwĩmbo rũtarĩ na kũrĩa rũrĩ. Urenda gũtuĩka mũini nĩkĩ? Nĩ kũigua ndaigua ngenetio nĩ Grace Nyawira. Grace Nyawira, wĩna rwĩmbo rwega. Nĩ rũretwo nĩwe ngũtũrĩra, ũrigua Ngai Mwathani ndaigua rwĩmbo rũu nĩ ndakinya rwĩmbo rũu nganjia kũrĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkena, Grace igũrũ mũno we. Arabu mũgambo mũnyoroku ta kĩrĩa ta maguta. Ndakũra ararũthĩa ĩ. Mũgambo ũngĩruta kĩrĩa nyako pongani. Mũndũ aigaga nyoka pangoni. Ti ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe na kamũini na Grace. Tũtikĩoinie atĩa we, no mendonire rwĩmbo rwake YouTube na nĩngũkuonia. Ndonire rwĩmbo rwake YouTube, hĩndĩ ũrangeni mũno nginya ndacarani na namba ciake cia thimũ. Hĩndĩ ndĩramwarĩria aranjĩra ndungata Ngai nĩtũcemanie tũrũmanĩre kĩndũ. We ũcemanagia na andũ o hĩndĩ ya kũrĩa? Ndenda ni kwamba kũmuona we, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũmuona we madamu ũcio. Ndakwĩra mama angĩkorwo wĩ hau nawe mwenye na no wende kũrathimwo, no wende kũigua kĩndũ ũkaigua tarĩ kũrĩa ũrarĩa, angĩkorwo wĩ mũritũhĩre ngoro, angĩkorwo nĩ ũrageria maũndũ makarema, tamba wĩrorera rwĩmbo rwĩ YouTube nĩwe ngũtũrĩra rũu rwa Grace Nyawira, ũigua kwambatĩra ngoro. Nĩ angĩkorwo nĩ rũthuthĩrĩte ũguo rĩ, onawe kawĩũ ta mori ũguo na to kwĩrorera nĩ mwĩrore na mũsubscribe. Nĩkĩ akĩrĩ wega ruta rũngĩ rwega ningĩ ũgakorwo wa mbere kũmenya kamũtwe maũndũ mathiaga atĩa. Ta mori na no ũrenda gũthiĩ thukuru ya music? Reke arĩa moĩ kũina wega maine, tirĩ bata gũthiĩ hau ngũmagũta mwana haha kĩrĩa ngĩkagwo matharau. Reke tũinĩrwo nĩ Grace Nyawira arĩo, acio nĩo magatũinĩra tũgeka atĩ nĩ ũru mũno ngĩina gũcindana nao na niĩ ndĩ mũrĩmi. Kweri nyina mandũria atĩ nĩkĩ ngugaga maraigua rwĩmbo tarĩ poemu. Ndikwenda katũinĩrwo nĩ Grace. Haya.